Amukira ngethi cia komurori wa ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi-ini cirikitie kwihanda thaa imwe cia hwaini aria tuko tukinyitanira nawe mohoro-ini ma Inooro kurora maria makoretwo makihanika thiini wa bururi ona nja wa bururi wa Kenya ni ritwa ria kwanjitagwo Ikua wa Boshi na tutanathie na mbere gukorwo ngiamba gukunengereria mamwe ma maria tukuhaririirie nigetha tukorwo tukimenya kiria kiragithie na mbere na oho nyambe nguririkanie no korwo kiaraniria na ithue kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 na oho uririkane tukiri na mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV na guku ndikire wika ndikire muteithiriria witu na njira ya cieko nake etagwo Liz Wagare na tukiambiriria President William Ruto augite ati ateti aria mafagite guthamira kiama-ini kia UDA ithurano-ini cia kuhiriria matinyitetwo ugeni akihinyiriria ati aria mekuma na koma na kiama giki ni nginyagia ndagika-ini ya muthia nio makagunika na uge wakio aritie kigomano-ini gia kanjo ya wathani kiama-ini kia UDA kiria kihitukitie itua ya gucokera ithurano cia urugamiriri wa kiama thiini wa kaunti 42 kuria gutari na ucindani gatagati-ini ka aria mahuranagira iturwa kana aria andu manyihire 50 meyumiririe guthurana. Waweru wa Nyambura oratuhinguriria mohoro maitu hwaini uyu. Mutongoria wa kiama kia UDA President William Ruto agomanithitie kanjo ya wathani kiama-ini giake thingira-ini wa iregi kwarira mitaratara ya uria kiama giki kigutindika ndama cia uteti mwerekera-ini wa githurano kia mwaka ukite kiria gitigaritie mieri 18. Mimi najua ya kwamba kuna wengine wako nje kule, lakini wako njiani wakikuja, na wakikuja tuwakaribishe so that we build one strong, united party. I am convinced we have done a good job. I am convinced whatever has not been done will be done before the next election. And I am convinced we will defend our scorecard in the next year's election. And we did commit in our very first parliamentary group meeting, the joint parliamentary group meeting that we had, the very first one here, that the legislature, both houses of parliament, the National Assembly and the Senate, will be facilitators of this plan, and we shall never be disruptive of the executive in their implementation of the plan. Riri andu ingi marathi mariera ria uteti mbere ya matuite matua macio mairia mekuhundukira guthara mioyo yao ya uteti. President augite ati kiama kia UDA gitigakorwo kiririuriro ria andu aria mareciria gugatabania thama cia uteti ndagika-ini ya muthia. Yule mtu yote anataka kuwa aspirant akuje saa hii tujenge chama pamoja, si ndio? Tujenge chama pamoja pia, na wao wakuje wa contribute kwa hii chama. Ndio wakati next year tunaongea nani atapata tikiti gani kupitia kwa delegates na wale wengine na kupitia kwa wananchi, kila mtu awe Kuna viongozi hapa walikuja UDA last minute, 1 month mwisho, si ndio? Hawa contribute chochote, wamekuja wakabeba tikiti ya chama, wakahama wakabeba viti. Ari njira ya guthiminda uritu wa kiama giki, President anyitirire ati no nginya ithurano cia urugamiriri wa iturwa ngurani kiama-ini cicokerwo tondu citinahingia ikiro cia witikiriku. Kaunti cia Kirinyaga na Bomet nocio ciahingirie ikiro, no thiini wa kaunti 42 amemba a kiama giki megucoka irebe-ini kuma tariki 11 nginya 15 mweri-ini wa gatano. UDA kazi ni kazi, kazi ni kazi. Kanjo ya wathani ni hete kamiti ya wathani rutha rwa kwambiriria miario na kiama kia ODM na itanya ria guthondeka ngwataniro ya mbere ya githurano, ngwataniro iria President anyitirire ati athimindirwo ria kwagiriire ikahuthia thabari ya gutetera ikereka ria keri ria wathani wake. That is why elections in our party, to consolidate our party, is important, and a coalition with ODM will now underwrite our transformation going into the future. Kigomano-ini giki utongoria wa UDA ni utaririe maundu maria uhotete gukinyaniria kuma riria wayukirie thirikari.
President akenyitirira ati wira uria muritu urari kwambikira tabarira cio kuria muthingi wa gwetha mbeca na arikitie uguo riu gukinyaniria manifesto ya UDA ugukorwo uri undu muhuthu makiria ikerekaini riake riria wathani wake. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Ngatho Waweru wa Nyambura. Na tugithina mbere ni ati Minister wa Githomo Migos Ogamba augite thirikari ni kumenya kana ni kuongerera kigina kirira hete thukuru cia secondary wona arutwo a grade ya 10 marikia kuingira othe. Akiaria ri county-ini ya Nairobi, Migos atetirithitie ati ukinyeria riu gicunje kia 92 hari igana kia arutwo nio maingirite grade ya 10 guku akiuria arutani anene matikaingate arutwo tore mwandiki witu wa mohoro Mase Wadia wa Mureithi aratariria. Thikoni ni thutha wa President William Ruto kuruta watho wa arutwo othe a grade ya 10 maingirio thukuru. Minister wa Githomo Migos Ogamba ugite gukinyira riu gicunje kia 92 bari igana kia arutwo ni kiingirite thukuru na aria matigarire micie. Thirikari irathie na mbere kuoya riboti ciao akiuria arutani anene matikae kuingata arutwo aria matakinyanirie indo iria irabatarania igana kwa igana. We're informing the principals, and this needs to go out there very clearly, that the government has already released capitation to the schools. So if, for example, you have admitted 700 students and then you have 4 or 5 who have not paid fees or who do not have school uniforms, these 5 or 4 cannot make it impossible for you to run the school. Migos ogete thirikari ni nyagete mabuku gicunje kia 50 bari igana na gukinyeria muthiaini wa mweri gicunje kiu kingi ni gigukorwo gikinyeire mathukuru niguo mathomo mathiite uria matanyitwo. As you all know, the books have also been distributed. By Friday we were at 50%. I urge the country to be calm. We are continuing the distribution of the books, and we are clear that by the end of this month each school will have the books they require for grade 10. Kuona cukuru imwe ire na makiria ma aruto aria maretitwo kuthomera kuo. Minister uyu ugite kirathi gia form 2 tondu gitire na aruto mwaka uyu nikyo gikubuthika thirikari iketha njira cia kuongerera thukuru icio arutani angi. We're working with actually TSC to ensure that where the students have been selected to go into those particular subjects, they avail those teachers, because we are moving teachers around to ensure that every subject has a teacher. Maya moketerere masibo matigeiro kibarua ya gutigirira aruto othe a grade ya 10 aria mari miciini ni mathie thukuru. Ngiribotera Inooro TV, njetago Mase Wadia wa Mureithi. Na tũrĩ hau ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga amarokire kũrutũrũra mũrutani mũnene wa thukuru ũcio makĩmũkĩrĩra kumana na nyongerera ya mbeca iria makoretwo magĩtia thukuru-inĩ ũcio. Kũringana na aciari aya makoretwo magĩtio mbeca cia tuition cia gũthondeka desk o hamwe na ingĩ mũrigo ũrĩa maugĩte nĩ ũmaritũhĩire ona thengia wa thirikari kũmerĩra gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi. Kiroko kia umuthi thukuru wa muthingi wa Kangai Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga aciari marurungana imwe kwa imwe nginyagia wabici ya murutani munene matua murango na gucoka kumuruturura magiteta nyongerera ya mbeca iria makoretwo magĩtio. Kuringana na uria wikarite ni twagite mbeca tuithua aciari no ri mwarimu ya batuikite wira wake no tuition na ciana ici tithomaga tuition turenda tuition ithire na nikio turoronganire kuma kiroko tondu tutirenda remendio icio ciothe tutiracienda na tutiramubatara cukuru ino ona banini ona umuthi tuma aba umuthi akorwo rucio ni akaroka tukaroko waba tutiretigera tugoko waba rucio tondu cukuru ino ithukitio ni mwarimu uyu kurikia abaturugamite ni bwatindaga kuma kiroko nginya mwaini ciana itithomaga. Kuringana na aciari aya makoretwo magĩtio mbeca cia tuition ciringi 900 cia gutereba mihango ya thukuru 1,500 na o muthenya ciringi 20 cia rutwo mathomithio rucini. Thirikari iraugire cukuru ni ya bure thaici tumarebu mbeca cia deski turaribaga 3,000 aria maratwara mwana grade 7
tukoria atiriri kai skuru eno hito itakoraga na desk cia kai metene hito na ne turari bangiri 3 siringi magana manana cia activity twasa tugetio siringi magana manana cia remendio twasa tugetio magana 9 cia tuition tugacoka obo ne turetio kibao o kiroko na mbia isi magana manana turetio turero ni cia mwarimu kai mwarimu ataribagwo kekio kiuria kia twinakio kai ataribagwo aciari aya makiuga ona ite ciarutwo guikarira irathi-ini nio makoretwo makigura na irathondekwo ona miti iratemwo thukuru-ini uyu arafu mwarimu uyu ndatwitaga mucemanio agitwongerera mbeca etagia mbeca atatwitite mucemanio tari turetio mbeca rimendio siringi magana 9 tuition magana 9 na kiroko mwana ni tumubia siringi kibao cia kuthoma kiroko na ikaraga wabato ikaraga ni bwatinda muthecia na itirathoma kuri uria waremwo kuriha mwana wake aturaga njira erekeire mucii ni kuingatwo riu makiuga ni manogete penya gokirete mwana cukuru kuroka rutaga mbia ni kuga ate kou teirumia nacio wake akathatu arauga ndaketa na mucemanio ni undu wa mbeca akaugagiria arenda agekate agatuma mwana tari turatumirwo ciana micii turero twongererwo magana 2 cia tuition tukwenda kumenya atiriri ara gutwita niki atwire ora turenda nige atubetukie turi aciari Gerifotera Inoro TV jitagwo Jenga wa Wambui. Na tugitigana riboti ya Jenga wa Wambui ni ati ruhonge rwa urathi wa riera rugite bururi ni ukiriirwo maitho ni ugwati wa ng'aragu thina uria wihiriirio ni unyihu wa mbura na kimera kinini muthia wa mwaka muthiru. Ohoro uyu wiyumiritie giikaro-ini kia anyiti itemi ya maundu ma riera kuma mabũrũri ma ruhia rwa Africa kana Greater Horn of Africa aria magomanite guku mucii wa Nairobi kwaririria urathi wa riera na uria mabũrũri maya mangihota gwitiria maruru na ugaruruku wa riera. Wangui wa Mogi ni atomatheire ici makiria. Anyiti itemi maundu-ini megie riera kuma mabũrũri ma ruhia rwa Africa kana Greater Horn of Africa magomanite guku bũrũri-ini gikaro-ini kia 72 kwaririria ugaruruku wa riera. Our theme for this CACOF is about advancing climate services for building resilience, especially of the vulnerable communities within the Great Horn of Africa. Gikaro-ini giki ruhonge rwa urathi wa riera bũrũri-ini rugite gukorwo mbura ya kimera kinini ni yanyihire kuri uria ifatie ni undu wakiriria ugwati wa ng'aragu guku bũrũri-ini uhoro uyu ukihiriria kaunti-ini cia rugongo rwa bũrũri. The drought situation is worsening due to the poor performance of the OND rains. And in the month of December, one county, this is Mandera, remained at alarm drought phase. 13 ASAL counties have also been classified under the normal drought phase, while 9 counties deteriorated to the alert phase. Gukorwo na riboti nginyaniru ciĩgiĩ urathi wa riera mbere ya kimera ni undu uteithĩrĩirie thirikari cia mabũrũri maya kwĩharĩria guku bũrũri-inĩ thirikari ikiuga nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ng'aragu. This information paints a very dire picture of food, water and pasture security in the counties that I've mentioned. We did provide alerts on the issue of droughts, and therefore the various agencies have reacted to our reports, and we are supporting communities to make sure that they are mitigated against the effects of the same. Gukorwo mabũrũri maya ma Horn of Africa nimo meheirwo makiria ni mathina ma ugarũrũku wa riera ni undu uramahinyĩrĩria gwĩkĩrĩra gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩtiria mathina maya. One of the key things that we are doing is the push for the financial architecture, especially on the multilateral development banks, that we need to be able to get support with urgency and the speed that is required for the developed countries. 2, we need to be able to see how do we build resilience within our communities as Africa, and therefore so that we don't keep on depending. The critical minerals, the smart agriculture programs and so forth are the things that we are supposed to be doing to provide solutions. Maya magithie na mbere ruhonge rwa urathi wa riera ni rurutite ndumiriri ya guteaniria mihuhu iria iratambio igie kirumbera kana urugari mukiru makiuga urugari uria wikuo bũrũri-inĩ ni uria wa gukorwo gatagati ka Januari na mweri wa gatatũ niguo kuhiuhaga muno. Gerifotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.
Gatho wa Ngui wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati thirikari ni igite keheri ni kiginda kia makiria ma bilioni 1 cia kugurira arimi mbembe bururi-ini guko ikiheana ihinda ria mweri umwe kuri arimi aria mari na mbembe matware thito-ini cia irio nyumu na thogora wa ciringi 4,000 o hari ikonia mbere ya mbembe irehetwo kuma mabururi ma nanja. Akiaria ri thito-ini cia Sagana Kirinyaga, Minister wa urimi Mutahi wa Kagwe augite kwa ihinda riri thirikari iri na makonia 196 na bururi urabatara makonia milioni 1.7 na matigweterera bururi ugumirwo ni ng'aragu. Na ta uria Boni Wathuku aratariria, Kagwe augite thirikari no iragura mucere uria uri thito-ini cia arimi. Riri bururi wa Kenya ukurirwo maitho ni ng'aragu kumana na ucenjia wa riera riu thirikari ni hugukiria arimi a mbembe guku bururi-ini gukirikana ati ni mang'athitie kwendia mbembe ciao. Akiaria thito-ini cia irio nyumu ya Thagana kaunti-ini ya Kirinyaga, Minister wa urimi guku bururi-ini Mutahi wa Kagwe ni oritie arimi gwetikira kwenderia thirikari mbembe ciao na thogora wa ciringi 4,000 hari ikonia, mbeca iria ugite ati iririhagwo na mbembe ici ciarikia gutwarwo. Ni kio ndirauga na ndaheana thikũ 30 hari andu aria othe turera aria mena mbembe mangienda kwenderia NCPB marehe riu thikũ ici 30 nigetha na ithuĩ turore tumenye thikũ icio 30 igithira ri twina mbembe cigana. Riu tungĩkorwo twina mbembe cia kuigana tutingĩtira tukigura mbembe cia nja, no tutingĩikara ũguo twetereire tutoi turi na mbembe cigana nigetha kũngĩgĩa na ng'aragu kana kũngĩgĩa na maũta macio tukiage uria tungĩteithia andu aitu. Mutahi augite ati kwa ihinda-ini riri kuri na mbembe makonia 196 indi bururi wa Kenya urabatara makonia milioni 1.7 arimi makiendekana gutwara mbembe ciao kwa ihinda-ini ria thikũ 30 mbere ya thirikari irehete mbembe cia raithi kuma nja wa bururi. Mbia cia kuigana kahinda-ini gaka kugura mbembe iria ciothe andu mangirehe na mbembe iria turenda kugura. Turenda gukorwo na kindu ta 1.7 million bags thito-ini citu na kahinda-ini gaka turi na 186 na icio itingĩigana tondu no mwaka thirikari ibange kũngĩgĩa na ng'aragu ri andu a Kenya mangĩrĩa ki. Ndeto-ini igie thogora ya mucere nere irehete wari mwari kuri arimi amwe ya Kagwe ugite ati mucere wa guku bururi-ini uria ba kugurwo wothe mbere ya mucere urehetwo kuma nja wa bururi, guku akiuga ati bururi wa Kenya uhota kurima gicunji kia 20 hari 100 kia mucere u bururi-ini. Problem ire ikoretwo ho ni kuigwa ati kuri arimi mari na cooperative na mucere duoetwo ka nduguritwo na kau ni kaundu kanini muno ga ku resolve tondu KNTC ni maraugire mucere ria wothe murikoragwo naguo ni marioyaga, koguo gutirikoragwo na delay. Mutahi agitongeria tabarira ya thirikari ya uheani wa bataraitha ya raithi kuri arimi augite ati gikiro kia irio guku bururi-ini ni kiongererekete guku akiranira kuri na bataraitha ya kuigana bururi-ini na thito-ini ciothe. Andu-ini ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Na tukiuma Sagana tuthi nginya kuria Kitengera kuria thutha wa abitha umwe mwena wa Kitengera kaunti-ini ya Kajiado gutafanira giko kia magigi gia kuratha arume eri na kumatigana ngurario. Abitha ucio ni oritio kwandikithio ndumiriri ceceni ya borithi ya Kitengera na akerwa neane mucinga wake hamwe na abitha aria marakoretwo menake riria giko kiu kirahanikire niguo gwikwo uthuthuria Baraginyo. Arume acio eri nio Joseph Mosontu na Kevin Maseri makoretwo makiamukira urigiti thibitari-ini munene wa Kajiado, umwe ari wodi-ini ya ICU thutha wa kurathwo rithathi ya mutwe.
Na tugitiga na riboti yo ni ati kieha na ihoru ni igomeire itura ria Diko Gatundu ya Rugongo thutha wa mwanake umwe uria urari murutwo wa kirathi gia form 4 thukuru-ini wa Diko ukuira kana kirumo-ini kia ruwi rwa Karimenu. Aciari na aikari a matura matiganite ma Gatundu ya Rugongo riu magithingata thirikari kuiriga kirurumo kiu amu undu ucio na andu kihiri ni makuireire ho. Mwandiki witu Weru wa Mwangi niwe utumathire riboti ino makiria. Nĩ kĩgirĩko kĩa nyina wa Benjamin Kinini mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4 thutha wa mwĩrĩ wake kũrutwo kĩrurumo-inĩ kĩa rũĩ rwa Karimenu harĩa arathambagĩra hwaĩ-inĩ wa ira no aingĩra ndanacoka kumĩra rĩngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ararutire ũrĩa na atarĩ avĩa mũndũ arakĩikia thĩinĩ yani ũrĩa gũgĩcwimagwo no ndanaumĩra ũrĩa marĩ nake ararigwo nĩkĩ ngĩigua arakiuma hau na arekire gatondũ ndanora kana arehitha arathie gwetha ũteithio ku area. Aikari makiuga atĩ kĩrurumo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũgwati mũnene amu andũ kĩhĩri nĩ makuĩrĩire haha. Na thĩna wa ndemu ĩ haha andũ managwa haha manaikio haha na makarutwo na thirikari ndĩrĩ yoya ikinya rĩgiĩ ndemu ĩno ũrĩa mangĩka mamĩirigĩre nigetha ona ciana citũ igatiga gũthambĩra haha nĩ tondũ no ciethe gwa gũthambĩra kũndũ kũngĩ kuma manini. No nĩ gĩte no gwati mũnene ũgwati ũratũma tũigua nginya niki nĩmwo ndemu gĩkuo nĩ meretie andũ aingĩ mũno mũndũ ũrenda kwĩruta mwagoka akeikia ciana citũ igĩũka gũcera kwĩrorera igoka atĩ nĩ gũthambĩra ikagwa na nĩ tũgĩte na ihoru rĩingĩ mũno. Mathiĩte na mbere na kuuga atĩ kĩrurumo gĩkĩ kĩrĩa gĩkuhanĩrĩirie na ndemu ya Karimenu gĩthiĩte na mbere na kũiga aikari hatĩka-inĩ hamwe na ndemu ĩyo na kĩrĩro kĩao gĩa kuuga atĩ ndemu ĩyo na kĩrurumo kĩu cikorwo cikĩirĩgĩrwo gĩtirĩ kĩiguo. Nĩ kĩeha mũno tũgĩte mwana wa cukuru akĩte gũthambĩra ndemu ĩno yairwo kwa ĩnjirigice twakaĩte andũ nĩ marũrũnganĩte maita maingĩ mũno gũtirĩ ũndũ ũtikinya rĩoetwo. We are asking tũrahoya county government ĩtuĩke ya gũtwehereria ĩtuĩke ya gũtũirigicĩra ndemu ĩno mĩtino ĩno ĩrahanĩka tondũ ciana no ciũke mwana nĩ arĩũra mũciĩ ndũrĩmenya yũka gũthambĩra na nĩ tũrahoya ũteithio mũno ndemu ĩno ĩtuĩke ya kwĩrigicwo gũtuĩke gũkorwo kwĩna security. Gũkĩrĩ ũguo gĩkuo gĩkĩ gĩkĩrĩkana nĩ gĩtũngĩtie bamĩrĩ ĩno kĩgirĩko kĩnene makiuga atĩ marehoka thirikari nĩ kũigĩrĩrĩka. Na rĩu mwanake ũyũ rĩ makonake nĩ wa form 4 na nĩ mwana mũnini mũno na mũtũrĩre wake rĩ nĩ tũtiũĩ kĩrĩa gĩgatuĩka. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũtũritũhire mũno ta aciari rĩ nĩ kũria atĩrĩrĩ ndemu ĩno rĩ ĩgekwo atĩa nĩgetha ĩtige kũnina andũ. Nĩ ndĩte mĩoyo mĩingĩ nĩ meretie andũ aingĩ. Mĩhang'o ya kũruta mwĩrĩ wa Benjamin Kinyanjui thĩinĩ wa rũĩ rwa Karimenu nĩ yakorwo ĩgĩtirihwo mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na kũririkania thirikari wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũmĩetereire mbere wa gũtigĩrĩra atĩ ndemu ya Karimenu ĩrĩa nyene rũĩ rũrũ nĩ yakorwo ĩkĩirigwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma ndemu-inĩ ya Karimenu niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Na tũgĩtigana riboti ya Weru wa Mwangi nĩ atĩ maabitha a borithi kuma mwena wa Moro nĩ mambĩkĩte ũtuĩria thutha wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara itũra-inĩ ĩrĩa mũtirithia wadi-inĩ ya Moro. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete mwena ũcio makiuga wagi wa barabara njega na matawa ma kũmũrĩka ũtukũ nĩ icangĩire hanene harĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Aikari a itura rĩa mũtirithia matigĩtwo na kĩmako kĩnene thutha wa ngero ĩyo ĩrĩa itongirio mũndũrũme ũcio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na mwĩrĩ wake gũcoka gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara. Tuokĩra rũcinĩ tũmakĩte mũno nĩ gũkora mũndũ ang'etwo akaigwo haha mũtaro-inĩ kando ya barabara. Ni jambo la kustusha sana maana hapa ndio watu wengi hupita na sisi ni wakazi hapa. Tumeshtuka sana kupata mtu ameuliwa ingawaje hatujamjua hatujajua kiini na chanzo. Ahũrĩtwo na tũtikĩmenya kana nĩ nyondo kana nĩ mũtĩ no mũtwe nĩ mũhũrange na nĩ ahandĩte tatinĩtio ngingo na nĩ korona nĩ atakorwo na struggle kari mũno na rĩu tũkĩrĩ na ruo tondũ na ithuĩ tũkĩinũka tũtirĩ safe. Matarĩirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ cingĩhĩte na gĩkĩro kĩnene itũra-inĩ rĩrĩ harĩa tirita rĩmwe kana merĩ aikari manatharĩkĩrwo makĩinũka mĩciĩ-inĩ yao. Ũgĩkinya thaa 2 thaa 3 gũthiĩ ũguo wĩ mũcerere no gũka wĩ scared tondũ nĩ ũkũhanyũkio. Ũngĩũkĩra rũcinĩ andũ mathiaga Nairobi thaa 10 thaa 11
no ukuhanyukio. Thina wa wagi wa barabara njega na matawa ma kumurika utuko ni ugiritithanitio na ciiko cia uhaguku wa ugiteri. Aikari makiuga ndumanu niyo ikirite itura-ini riri mathaa-ini ma utuko na mekire tawa ha gatagati njira ino ya kuma Naomi na ya kuma Mutirithia mekire tawa haha nigetha mundu agiuka utuko ri nyumba ino ni rehage kiruru kiuru muno na haha he mutaro muru muno maregire guthondeka mundu one na pikipiki haha okaga akamba gu slow down tondu hena mutaro munene riu no ko mundu aranyitirwo ringirai na pikipiki kana ringi ni gukarokaga tondu hena andumari marauma haha mutitu. Hata mtu akifika kama ni wa boda boda lazima slow down, na kuna chochoro hapa hivi na kona ambazo huwezi jua kama kuna wakora ama kuna nini. Oho ni moreti atongoria ao kwaga kumaikaniria riri mari muhaka-ini wa Moro na gicigo gia Kuresoi ya Rugongo makiuga makoretwo magithitukanio riria tabarira cia uthii wa na mbere irabangwo. Tukoragwo tuhana turi andu me Island, turagwo turi Kuresoi North na turi Moro Town, anene othe magatutiganiria riu na mugithiruka guku gwitu bara gutiri ona mundu agihanyukio ri ndangiona gwa kurira na nitungiehoya muno tondu turi aruti aigoti na niturutaga igoti mungirora haha hena nduka hena maundu twinamo ni mabatie oria mokaga nginya magatwira anga mutietitie purani anga mutiekite moke matuhe huduma iria mabatie barabara ici matuthondekere matawa macio matuthondekere ndume githire. Mwiri wa mundurume ucio ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga kuoya thibitari wa Moro riri uthuthuria wa gukura aria maramugerire ngero iyo urathie na mbere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ikire riboti ya kiheo kuma Moro na twakihoka honge iria cimurikagwo ni gukorwo ikirora maundu maya nigetha gukinyihia ikuo. Twambe tuikirio ndagika citari kuraya twacokereria tukorwo tukimurika maingi maria tukiri namo. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugodo ni unajiteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera nwanga kiri kwirwo itandra na ithwe thiini wa Inooro TV. Haya, uragia ira tore na andu a Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigwe. Haya, nyina akambori nyuma moto mari. Okire na akirire broti kadhaa na ile kore kithioko. Na by the hari nacio digaru. Tena ikire hakuwe na barabara nene ya Thika Garissa highway. Na by the sina nginya taito. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Wabere no muhaka withomithie ta murimi umenya how to take care ya njui ciaku. So nigetha brooding iyo ndwakorwo urategemera mundu wa wira. Ngũkũ ko very delicate muno broiler. Ndũngĩmĩrĩithia kiuthutho. Konokora arĩmi aingĩ nĩ manegete gũkorwo kwa na mtaaramu to avoid cost ya kũmũrĩha. No ndaramenya mtaaramu ũcio ena thanda ya kuona rĩrĩ nĩkĩ ũtarona we. Mũrimũ ũrĩa mũnene muno wa ngũkũ na hatari ĩrĩa nene muno kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ nĩ ammonia. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumaririe murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini. Ethi na akuru mamenyire nirio
na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Oguo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigua ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa Munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria Ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ngonyitio geni yo ringi mwiroreri kireka-ini ringi riria tugukorwo tukimurika mangi maingi maria tukiri namo na tugithii na mbere ni ati atongoria a ndini watho hamwe na ateti nimeyumiritie gukumithia ciiko cia magigi iria iraonekanire kanitha-ini wa ACK Witima Parish ya uthaya guku ni kaunti-ini ya Nyeri. Marauga kirari giko gia giconoko gutokoyania etikia na mbara cia uteti na marenda uthuthuria mbara nginyo wambikwo na ekwirwo matacukirio makinya ma watho. Wainaine wa Kamukwa ni wori na riboti ino makiria. Thutha wa ngahiha gutumuka kanitha-ini wa ACK Watema uthaya Nyeri na kuria etikia hamwe na atongoria maragunirwo na gwithara thutha wa guikirio ndogo ya guita maithori. Ikundi mwanya mwanya itokoretio ni kanjo ya makanitha bururi-ini NCCK nicio yumiritie gukumithia ciiko ici iria ciageire etikia gitio. Tuweta kanitha andu aya onthe mai guku ni etu mai na maritwa mairi ni ya Kristiano na ni andu wa kanitha. Tigai gucokoca andu wa kanitha wanacio muno na mukithie nao tiganai na kanitha wa mwathani. Atongoria a dini miene tiganite bururi-ini marenda uthuthuria gwikwo na aria marakuruhanio na ciiko ici kwerwo makinya mahio make watho. Najua mwalifu yuko kanisani, kuna sheria kama mlangoni pale, wacha masaa ya ibada malizike, mtoi yule mwalifu uweze kuja kutupatia gazi kwa kanisa. Hii kitendo ambacho ni cha hatari cha usalama. Sasa tuwaomba serikali ituheshimu, tuwaomba serikali iheshimu nyumba za ibada zote, tuwaomba serikali isijaribu kuvuruga au kuharibu na kuwatoa fikra watu ambao wamekuja kuabudu Mungu na wamekuja wataka amani, Mungu alete amani katika ulimwengu. Wao watafanya vitendo ambavyo kwamba havistahiki katika ubinadamu. Ona watongoria akiutetire makomithetie giko kiu makiuga ni wehia kwagagia kanitha uihwire andu agima ona ciana na ndogo ya guita maithori. Rais wa Kenya His Excellency William Samoei Ruto tunatarajia uthina speed kuosa atua kuosera andu acio atua no ni mesekene mbatira hivyo ni ati mareto ni maramenyekana wanangarisia na ura maraukire wanakura marevangagira kuugu turauga mosiro atua watai gutatha. Ndio umeenda kuomba watu wakuja hapo waanze kutuba matia gasi ndani ya kanisa. Waje watu wakuwe na heshima na watu wengine. Freedom of association waje kuwe, freedom of speech waje kuwe. Kiama kia mawakiri kiage ma bururi-ini kiugite ni gukinyukithiria honge cia ugitiri makinya make watho kuona ni iremereirwo ni wira wacio. Makiuga mwena wa mung'ethaniro ukoretwo kiagagio ni thirikari. Nchi hawana imani na serikali sababu the police officers ambao wako na responsibility katika katiba yetu to protect life na ku protect property, hao ndio wamekuwa katika frontline violating the same human rights they are supposed to be protecting. It is not possible that we are going to watch our constitutional rights of right to worship and freedom of worship being negated by this regime. We want to remind them that the law will catch up with you. You may hide behind your power currently. You may hide behind your guns, behind your tear gas, but time is coming when the law shall catch up with you. Onaguo muingi ni utariirie marakara mao na kuregana na uteti makanitha-ini riu makienda ateti hamwe na honge cia ugitiri kuigiririka. Eti uhoro ucio ta atumia tondu giko kiu ni turonire atumia angi makigwa ite-ini menjaga monagwo ni ciana ciao nituregete undu ucio muno na tutikwenda ugecokera na nitukwenda thirikari yo makinya tukwenda thirikari ambe yukire na nitwamihe thiku itari nyingi by 31st
mweri ugithira nitukwenda tuigue response yondo ucio tondu ina machinery yothe utigirwe tari na nitutute igoti na tukamahe mbeca cia kuruta wira ucio. Ado-ini ha Inooro TV njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Hane ngatho o Wainaina wa Kamukwa ni undu wa riboti na tugitigana riboti ya kanitha ni ati mathaa manini thutha wa igongona kanitha-ini wa ACK Witima gutharario riu kanitha ucio ukomeire thirikari iyo ruhonge rwa borithi ndumiriri-ini yaguo kugerera muthikabu wa Diocese ya Mount Kenya ya Ithwiro Gerard Mwangi. Kanitha ucio uritie munene wa borithi Douglas Kanja gutigirira uthuthuria baraginyo wa tafanio gutigirira aria marakuruhanirie gutafania tharikira iyo matashukirio makinya mahiu ma kiwatho. Kamau wa Mwangi ni acokete makinya manini kanitha-ini uyu guthurima gikiro kia hathara iratungirio etikia na atongoria ugwati-ini ucio munene. Thutha wa tharikira ino muthenya wa ira kanitha-ini wa ACK Witima mwena wa Thaya, Inooro TV ihundukite kanitha-ini uyu guthurima gikiro kia hathara irumaneire na utongoria wa kanitha ucio. Hathara ya rithathi, mahiga na mikefe ya ndogo ya guita maithori igetiga kanitha na igesha. Marima maya makionania hinya wa rithathi na ndogo ya kuruta maithori uria uromokeire etikia kanitha-ini ucio kuria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua arakinyite guthoma. Hii ni risasi. Nao na gutuika muthikabu wa Diocese ya Mount Kenya ya Ithwiro Gerard Mwangi ni ekirite mukonde gukorwa hatari mwitikio ragurarire akomeirie tharikire no ruhonge rwa borithi na ruria ugite ruranyitanire na imaramari guthararia igongona riu. Tia gas ngiuma thito itari na mundu saineire micingate yo ngiuma thito yuke karute wira guku utari mundu saineire no twende kuona thirikari ikiruta wira akorwo ni kwenda kweheria gutuonia tio iraruta wira ucio wa kugiria Kristiano mahoe na thayu. Ndomereri-ini yake Mwangi arenda munene wa borithi Douglas Kanja gutigirira uthuthuria baraginyo ni watafanio gwethana na aria maranyitire itemi gutharikira igongona riu ihinda-ini o riu akienda ngumurano cia kiuteti gutwarwo kuraya na nyumba cia ihoero. No twende magerie muno kumenyerera borithi citu itikahuthirwo uru na ingekorwo hihi ni gukinyitwo iranyitwo migwate igakirutithio wira uria utagiriire ni wega matwire borithi citu ni nyititwo migwate ni tuiguaga andu a Nigeria magitwira thigari ciao ni cianyitwo migwate ni andu a Boko Haram na kuko ngikinya Kenya nitukinyite hau tondu ria turokira haha ira turerirwo ni anene a borithi matongoretio ni county commander ati o matire na kuru yakire guthiaga na mbere. Murugamo uyu ukite riri mubunge wa Mathira na muthiriti wa hakwi wa president okereire Gachagua akimugiritania na kubanga tharikire iyo. Riri nake munini wa mutongoria kiama-ini kia Jubilee Fred Matiang'i okereire tharikire iyo. Njuri Rigathi wa Gachagua tiga mathiriko tiga mang'urika tiga bara ukawariria andu urari ha karati na 3 days ago wagire kuhurwo niki ukiuma Kagio ugioka Karatina wahetukiire nja wa geti yakwa ha Kamenyaka wagire kuhurwo niki. Huwezi kuwa na kitendo kama kile tuliona jana kule Othaya without county security team ya Nyeri kujua ni nini ilikuwa inafanyika, kwa sababu National Intelligence Service officers wako mpaka kwa sub county. Kukiwa na kiongozi wa upinzani kama Mheshimiwa Gachagua anaenda kwa mkutano mahali 2-3 days mbele ya hiyo wakuu wa usalama wa hiyo area wanajua. Ado-ini ha Inooro TV kuma Witima Thaya kaunti-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi.
bora huanza na chakula bora. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka, na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Githomo nikio kindu kiria kia bata mwana agigwatira na nikio mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro okite na mubango wa Kiharu masomo bora program aria o murutwo wothe wa thukuru ya day school arirehaga ciringi 500 o tamu, ciringi 500 na kaheagwo ranji. Na oho mubango uyu ni uriteithagiriria hari waki-ini wa irathi, laboratories ona kugura mabuku ma guthomithia ciana citu. Rekei tuhe mwana o wothe kanya ga kwigwatira githomo tondu nikio muthingi muturire-ini. Nitunyorokie githomo na Ndindi Nyoro. Kiharu nitunyorokie na Ndindi Nyoro. Gĩkorwo atũraga muoyo mwathani ũngĩgacokeria we no ngakena. Maumagarire matekuhũra riboti, tukaigue kĩrũya, tukaigue karatina, gũtoĩkaine kũrĩa matũraga. O harĩ ũrĩ ndakũthaitha mwana wakwa ũka. Bamĩrĩ ciao igĩtigwo irĩ na maithori. Kũrigwo atĩrĩrĩ, kathire ku. Ĩndĩ gatagatĩ-inĩ ka maya mothe kũrĩ na mwĩhoko wa bamĩrĩ ici gũcokanwo na endwa ao. Nĩ tũkwendete mũno, nĩ tũkũmicaga. Ũngĩgoka ngone na maitho ma mwĩrĩ ũyũ nĩngakena na ngĩre Ngai nĩ thank you. Nyitanagĩra na niĩ Sam Njũgũna tukĩhungura matũra-inĩ na kũrũmĩrĩra makinya ma arĩa morire na tũkamahũndũra na mũciĩ tabarĩra-inĩ ya Wathire Kũ na Inoro TV. na rĩwĩtĩkĩra ngoro ngĩkũnyitio ũgeni o rĩngĩ ikereka-inĩ ĩrĩa gatatũ na rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩteng'era kũrĩa iharo-inĩ na kũrora njamba cia mathako ũrĩa ciregarĩka. Na tukĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ kĩrabu kĩa AFC Leopards nĩ gĩthiĩte na mbere gũthura atongoria a ligi ya KPL Gor Mahia, na nĩ thutha wa kũhota Sofapaka na bao 1-0 na iregwatĩra point 3 iria iramateithĩrĩirie gũkinyia point 36 thutha wa ngucanio 18. Bao ĩno ya mũmwe irafungirwo ni captain Case Odhiambo ndagĩka-inĩ ya 47 kĩbindi-inĩ gĩa kerĩ, na ĩragĩa kũmahe igwe ũhotani ũyũ ũrĩa ũramateithĩrĩirie kũiganania point na Gor Mahia arĩa matongoretie na ũingĩ wa bao. Harĩ maumĩrĩra mangĩ, bao igĩrĩ cia Joe Waithira nĩ iraiganĩrĩria gũteithia Murang'a Seal kuma thĩ bao 1 na kũgĩa ũhotani wa bao 2-1 igĩthaka na Ulinzi Stars, na irabatĩra nginyagia namba 6 na point 27 thutha wa ngucanio 18 gũkũ Tusker kiuma namba 10 nginya namba 7 na point 27 thutha wa kũhota KCB na bao 2-1 harĩ ngucanio iria irathakirwo ira hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Umekwenda kuishia tu kwenye nyavu na wamekianza kipindi cha pili na mguu wa kulia. Na tukithii na mbere ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ mũthaki wa gofu ũrathegea Nathan Mwangi nĩ ũrahotanire macindano ma Sunshine Development Tour Members Day thutha wa kũgĩa point 43 mbĩtĩka-inĩ iria irathakirwo ira Karen County Club gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mwangi aracokirwo nĩ gĩthĩnji kĩragũ ũrĩa ũrarĩ wa kerĩ na point 41 iria iranyitĩrĩire na Violet Rochendo gũkũ Josang akĩrĩkia arĩ wa gatatũ na point 40 gũkũ gĩkĩro-inĩ kĩa mũtukanio wa imwana na airetu. Edwin Komen nĩ ũratongoririe na point 42 nake Renato D'Souza ararĩkia namba 2 na point 38, na kuo gĩkĩro kĩa airetu atheri Muthoni Kioi nĩwe ũrahotanire, na kuo gĩkĩro-inĩ kĩa imwana
Ũhotani ũrathire na Ken Ombati nake Muchemi Ndung'u araiganĩra na namba 2. Nĩngatho mwĩroreri gũtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa ciĩhandire thaa 1 nginyagia rĩu ndagĩka ĩno no tũgũkorwo tũgĩcemania nawe ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora wendia na ũgũri wa shares. Nĩtũkũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere maũndũ megiĩ Safaricom na Kenya Pipeline. Kũrĩa arĩa makiuma mĩtambo-inĩ ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo Kim wa Marigiti gũkũ Nairobi, Faith Nyambura agakiuga Elanet na Ikuru na Mary Njeri atũhingĩre kuma Kikuyu. Ngatho cia mwanya nĩrĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Boci na mwathĩrĩri nake na njĩra ya ciĩko nake agetwo Liz Wangari. Tũcemanie ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia ũtukũ. Ndũgathiĩ ore mĩtambo, tũrĩ na mangĩ maingĩ mekũrũmĩrĩra.